Demu ino iria iri itura-ini ria Mureera-Juja kaunti ya Kiambu ni imwe ya demu igiri iria aikari a guku maugite ni kihumo gia thina wao. Mbura nene iria irathii na mbere na kura icungiriirie kwihura kwa demu ino undu uria utumite miikarire yao guku irituhe. Hingura maihura ta uguo muona maihurite magakorwo me thina muno na kuria kianda na andu na kuria kianda handu ha tweterere thirikari o hingo igoka gututeithiriria tuona ni wega tucangane ta Aikari. Ona nie kuri hindi ndanararia ngari yakwa nja kwene tondu ndingitonya. Aikari amwe makiremwo ni kumiriria thina uyu kuona micii yao ni yarahite na riu mambite guthama ithama riria matarabangite. Tondu urakombora karumu kamwe tondu economy ti njega na wina ciana ng'ima riu nuona muraikara muikarire utari mwega aguikara inyuothe family yothe karumu kamwe ria kwana ha maica maitu ni gucenjia macenjagia to muikarire wa guko ukwagwe muritu tondu akoni micii ingi guku itura andu matiraraga tondu mai makoma yurite nyumba. No riu aikari aya ni maremetwo gweterera kiria mereirwo ni atongoria ao aria marauga barabara ici no ithondekirwo wona mbura yakia na maranyitanira gwetha itinga ria gutheria mitaro ya maai ma giko. Na to maai no makirio maingiri nikio tutanahota gweterera tuona maai andu matirakiinuka kwao ni undu wa maai riu ni gikaba turagiciria ni kaba tucarie itinga turihe twikirwo kamutaro gaka nigetha andu makihota gukinya kwao micii. Ni thina aikari marauga mathumburanite naguo kwa ihinda iraya na kiria momagiririo nakio ni ciraniro cia atongoria iria kuringana na uciohete ihinda gukinyanira na riu no manyitanire gwithondekera riera ria kuria metaga mucii. Maai magakorwo me maingi muno riu ni turigagwo ni uria tugwika ta utwanageria gutema na moko na ni maremire. Aikari marauga demu ici no imateithiririe kurima no nginyagia ciambe cirigirwo niguo itige gutuika ugwati kuri muingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.